Nĩngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Mũtikĩreke itombe tũcokererie. Nĩngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Ndung'u twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Ĩno tabarĩra tũkũrehagĩra o rũcinĩ kuma thinacara nginyagia riũa rĩkĩratha thinacara nginyagia imeria iteka rĩu nĩ rĩa thaa 3:30. Na twĩ haha twĩna mheshimiwa KJ kuma Dagoretti South, twĩna Mzito kuma Embakasi East, na kũrĩ na mheshimiwa Wakapee kuma kũrĩa mwena wa Juja, na tũraheria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Anyiti itemi kuma honge cia ũgitĩri ũkinyanĩria hamwe na kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC nĩ kĩnyĩrĩirie wĩharĩrĩria wao harĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩũkĩte nĩ gĩatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũringana na katiba ya bũrũri. Minister wa ihinda wa ũgitĩri Dr. Fred Matiang'i na mũnene wa borithi Joseph Boynet nĩ maugĩte atĩ nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na arĩa othe mangĩkorwo na itanya rĩa gũtuthũra ngũĩ bũrũri-inĩ, na ruo rũhonge rwa ũkinyanĩria nĩ ruo CAK kana Communications Authority of Kenya nĩ rugĩte rũtirĩ na mũbango o wothe wa kũhoria mĩtambo ya internet hĩndĩ ya gĩthurano. Matukũ nĩ ngũrĩrĩri nakĩo gĩthurano kĩnene no gĩkuhĩrĩirie, nacio honge itiganĩte na irĩ kuruhanĩtio na meharĩrĩria ma gĩthurano ikahinyĩrĩria na kuga nĩ ciĩharĩirie wega gũtabania gĩthurano gĩũkĩte. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhĩtũkĩra Commissioner Rosary na Kombe nĩ ĩranĩire kwĩhanda kwao harĩ gũtabania gĩthurano gĩũkĩte, kũrĩa ningĩ mahete mũkana arĩa othe megwĩkuruhania na gũtuthũra ngũĩ. We have seen cases of intolerance, political intolerance in the campaigns, the presidential campaigns, in places like Kabarnet, in places like Kericho, in places like Thika, and the Commission will not hesitate to use the power given to it under the Code of Conduct to address those issues. It could be suspending the campaigns, the presidential campaigns in this case I'm talking about. It could be talking about issues of fining. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ Minister wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, ũrĩa augĩte borithi matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe gũthararia thayũ wa bũrũri. I know that our colleagues sometimes in the human rights sector do raise issues about human rights and do raise issues about the rights of those who commit these crimes, but take this message. We are conscious also about those rights and we will respect them, but we will ensure that those rights do not also interfere with the freedoms and the peace of others. And in doing so, we are not going to negotiate the stability of the country, and we will not negotiate the peace that we need to conduct these elections. And we are not, unfortunately, thinking about what people have been going around saying we shall shut down the internet. We are unlikely to do that. And we are going to make sure that the internet is up and running for Kenyans to exercise the information. But don't misuse it as a platform of conveying your own results. Na kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũtambia mũhuhu kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria makĩheo mũkana wa gũikio ngono na gũcũngĩrĩria nenda ciao kũhingwo. Mũkana ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 26 kuma taũni ya Eldoret arekereirio na bodi ya nuthu mirioni nĩ ũndũ wa gũtheremia mũhuhu na rũmena kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook. Maya makĩhanĩkaga rũhonge rwa magoti kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene David Maraga rugĩte rũtigũkorwo rũrĩ mũhĩnga harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano gĩũkĩte, kũrĩa ningĩ maugĩte nĩ meharĩrĩirie wega kwamũkĩra mateta ma thutha wa gĩthurano. We are ready to deal with the petitions that will come to court. We are prepared for that. The only thing I would request of you is that that is going to disrupt the normal work that we deal with, the commercial disputes and those ones which come to court. But that is inevitable because the periods within which we should resolve those disputes, as you all know, is very, very limited, and we don't want to cause a constitutional crisis. Mĩario ya atongoria ĩgĩũka thikũ 21 tu mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio nĩ gĩtanywo gũcokia mwĩhoko harĩ mũingĩ atĩ thayũ wa bũrũri ndũgatharara mbere hĩndĩ kana thutha ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Ucio nĩ mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya na riboti ĩyo, na hau nĩho turenda kwambĩka ndereti ya rũcinĩ rũrũ, na no twende wĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno tukĩarĩrĩria maũndũ megiĩ twatigie thikũ 20 tu nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ gũtabania gĩthurano kĩnene, na ũguo nĩ kuuga atĩrĩ twĩna thikũ nini mũno cia gũkorwo tũkĩmenya kana ngwatanĩro ya kamĩtĩ ya IEBC nĩ harĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũigua nayo kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa mohoro nĩyo CAK nayo nĩ yugĩte
ona one mehariririe ona thigari nĩ ciugĩte nĩ ciĩharĩrĩirie na nĩ tũkwenda ũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ na ũrĩa ũngĩtũhota gũtũhũrĩra thimũ nĩ kũhĩtũkĩra namba kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 215 kana 6 kana 7 ona tũrĩ oro hau ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ backup system ya IEBC tondũ mũthenya wa ira ngwatanĩro ya NASA nayo nĩ iraugire angĩkorwo system ya mĩtambo ya IEBC mũthenya ũrĩa wa gĩthurano nĩ ĩgakorwo ĩkĩrehe thĩna gĩthurano kĩu kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩpostponwo no reke twanjĩrĩrie hau hegiĩ thigari na meharĩrĩria ma thigari magũkorwo magũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩekwo na njĩra ya thayũ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ aria ũhoro wĩgiĩ haki cia kĩmũndũ human rights na nĩ gũthiaga ũguo kaigua thigari nĩ ciakiuka haki cia kĩũmũndũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ Kenya nĩ gwakorwo kwĩna thayũ nĩ twatigĩrĩra kwĩna thayũ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ no gũkorwo nao thigari citina kiuka watho rĩ magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩkũ rarabe tuge ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ rĩu gĩũkĩte no mũhaka tũhũthĩre katiba ĩrĩa ĩho to katiba ĩno ya 2010 nĩ mwĩ wega tũrarĩ na ũhoro ũyũ wa gĩthurano gĩkĩ bunge maita matatũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga kuga nĩ tũgũcenjia gĩthurano tũthiĩ December na angĩ makaiga gĩcenjio gĩthiĩ March tondũ mĩaka 5 ndĩnakorwo yathira no nĩ ũraiguaga andũ nĩ maraigaga ambunge nĩ mareka mahĩtia nĩ marenda gĩthurano gĩtwarwo harĩa mbere rĩu ũkona ũcio nĩguo ũkenya ũrĩa mwega inyuĩ mũkaria na aya nao nĩ mareka atĩ no twaingĩra mbunge maita marĩa tũrarangĩrĩria ũhoro wa gĩthurano gũcenjia ũkona twanginya katiba-inĩ katiba nĩ iratũgiria tondu yugete no muhaka gukorwo kwina githurano general elections mweri 8 August 2017 no muhaka gukorwo kwina githurano na kinyona bunge aria riu maugaga ati ni megute mbeca ciao tondu ni mathurwo na ihenyari ona magitikira makiuga ni metikira eke ciehere nondu ni megucenjia katiba na ni tukorio 12th parliament twacenjirie niki riu ungirora ri ajaji na niguo ndiraiga ri jaji othe aria makoragwo magoti-inĩ makoragwo makirumirira watho ũrĩa ũthondekeirwo bunge ciothe thĩinĩ wa thĩ tondu andũ arĩa mathondekaga mawatho nĩ lawmakers na nĩ wa bunge nĩo mathondekaga mawatho mothe rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua macira macio magĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ marathiĩ igoti-inĩ na bunge ti bunje na nĩ kwĩna kamĩtĩ iria igĩrĩ cia legal na speaker kuo Muturi na kwĩna speaker ũyũ ũngĩ wa senate mararega gwĩta kamĩtĩ icio cierĩ nĩkĩ ya senate na ino ĩngĩ ya national assembly mamere atĩrĩrĩ to no mũrarĩhwo mũcara tokai bunge na ihenya kamĩtĩ icio ona bunge yothe nĩ kĩreke gwĩtwo kamĩtĩ icio merwo nĩ mũraigua ũrĩa bũrũri ũrathiĩ inyuĩ na nĩ inyuĩ lawmakers na nĩ inyuĩ kuori na ingĩ kũu nĩ mawakiri aingĩ mũno rĩ mũrona bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ atĩa rĩu marekereirie president nĩgetha agacokagia ciũria na no rĩu onĩo mangĩra gũthiĩ ambunge kũnyitĩrĩra tondu ona hĩndĩ ĩrĩa ũrona rĩu acio meko kwĩna mawakiri meguo na hatirĩ hĩndĩ andũ aya jaji mangĩcenjia watho na matingĩamend matingĩkatia tondu watho ũcio nĩ wa bũrũri na umĩte bunge rĩu kĩrĩa tũrenda kuona nĩ atĩrĩrĩ IBC hĩndĩ ĩrĩa twerirwo nĩ ĩracenjio tũgĩkira na tũkiuga nĩ wega okorwo nĩ kũrenda gũcenjio na kũrekirwo angĩ okorwo rĩu nĩ chief justice nake rĩ nĩ ũraiguire hĩndĩ ĩrĩa tũranegenire gũkũ rĩu nĩ ndĩrona akĩaria nĩ ũrona rĩu ona andũ IBC nĩ maraiga tondu nĩ independent mamenye gĩthurano gĩkĩ kĩngĩthiĩ ũru ona no mathiĩ njera tondu nĩ makoragia atĩrĩrĩ inyuĩ tondu mũrĩ andũ independent na bũrũri nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie kũrora wega gĩthurano atĩ nĩ gĩathiĩ wega mũgũthiĩ atĩa no ũngĩrora andũ aya a mwena ũrĩa ũngĩ wa opposition wa mũng'ethanĩro rĩu kĩrĩa marauga nĩ gĩthurano gĩtikanakorwo na hĩndĩ o rĩu no ũngĩmũria atĩrĩrĩ tũguotĩre constitution ya Kenya hau ũraiga ta twĩre nĩ ha ĩyo tũrĩa onaga mũndũ mũhunjia akĩhunjia na Bible akaiga arathoma basi na rĩu nayo constitution nĩguo yendaga mũndũ ũrĩa ũrauga onokorwo nĩ ũrĩa former prime minister kana arĩa angĩ mararia kana nĩkĩ kũrathiĩ ona andũ arĩa nĩ agirire mũno nĩ okire nake tondu bado thirikari ĩrĩ o nginya mweri 8 nĩguo gũgathura kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ andũ aya a Kiarie ũhoro ũcio wĩgiĩ backup system ya gĩthurano rĩ thigari mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Charles Owino ũrĩa ũkĩrĩ mwarĩria mũnene wa thigari na mũnjĩtĩkĩrie tu haha thome na gĩthũngũ we are not buying items for riots but we must prepare for the worst
judging from our history, and we know that Kenyans can be a little cheeky. We don't want a situation similar to 2007 where we were accused of lacking the capacity. Ngarora bunge ri ni ndaugite Owino uyu kone nie na ne bunge ngiaria bunge ngiuga Owino uyu kone nie ni waingikira inspector wa borithi tondu ndakoragwo akienda mwena no ri kwakoragwo akirora mawatho ni uraririkana riria itiriirio kiria no Nairobi ageitiririo ya ngurwe na kinage na thiri undu ariagire no riu uri areka ri ni aramenya ati bururi wauma haro ni undu wa acio borithi nao ni independent tariu ona riu inspector general ri no igwa Owino ri araria wega muno akaiga atiriri haro ni yauma indo iria iguthukio ri kana ni githumu eracino ri ithe tindo cia andu taithu cia andu ake kuria mwena wa Embakasi East ri nikuo ungirora Nairobi gukuria gukoragwo ku andu mamapite ukamenya haha kundu ta Mathare kundu ta Kibira Embakasi East ona wekoragwo irio thiini wa grupu ya kuria kungikorwo gugituthuka ngui ni ukuona ta thigari cihaririirie gukorwo makidil na uria kwagirire gukorwo makidil na ona tiga kudil na ngui ingikorwo ikiumira kugiririria kuringana na uria twina information kana information iria twina yo nini thirikari yo ni irutanirie piu korwo ati ni equip nginya thigari cia makorwo mena equipment cia gukorwo ati kungiumira kaundu ni megukorwo maki contain ni tuge thirikari yo ni irutite wira mwega na thirikari ni ikoretwo ibere muno na mutaratara ucio wa kugitira raia tondu hari ona kaundu karathi ho andu makathi makauga atiri githurano giki gata kuthi kurehe gacagaca ndeka ya mwisho koguo o enyewe ri I think me prepared o wega ko contain digeda no diga spread tondu ona tukorora ugerora wega ri ona violence Nairobi nduma kundu guothe kwina kuria kuiguga hotspots riu makihota ku contain and I know mekaite na magacia na makamenya ora magika as now intelligence and everybody within the system riu gwiciria hakwa nie ona kuringana na uria tuiguite information tondu tutigikorwo kuria security ire thiini ri thirikari ni iharirie wega na andu matika panic hena kaundu igienda kugweta njuge ati oguo kurerirwo nima ni kuri ihoto cia mundu na ona ihoto cieho cia kimundu ni twiragwo ati ihoto ciakwa ithiragira hari ihoto cia Mike Mzito iranjiriria oguo ndiagirirwo gukira ngerwe no ati ngiuga ati no ihoto ciakwa ndiraka ati nginya handu ngorwo ngikinya ciara cia Mike Mzito na gugacoka gukerwo ni gikuyu ati kuira nguraro ni kuimbirwo oguo ungiona tukihuga tikuga ati twena guoya ni kwihariria turehariria no menye uria gukoretwo kuhana ni tugithie siasa-ini maundu maria mekikaga oguo ngona ari ikinya riega ati riu rioyetwo ria kwihariria ni undu wa maundu maya ma ithurano no ni ngwenda njoke njuge kaundu na ngwenda gaka kena bata ngwenda ndikagwete niguo muingi uria wi kuria nja na ithuĩ turahura siasa tumenye ona ithuĩ twina itemi ritu njuge wa mbere ati mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mheshimiwa William Ruto ungiririkana wega mathurirwo ni undu wa hinya wa mahoya mheshimiwa Wakapee waku ni gwokagwo mahoya nginya magathirikio ni hakinyire handu nginya uhotani ucio woka ngeigua kwaino ate tiu chawi ni mahoya ni ukuririkana ukirwo ati tiu chawi ni maombi ni kwenda ona ithuĩ twi bururi tucoke o hau tuneiru tuhoere bururi uyu no muno makiria ona ithuĩ turahura siasa especially aria twi mwena uyu ri ne tutige kuhuthira ciugo turaigwa ikihutherwo mwena uri ungi tatibim ne kiugo kirito muno gwiciria ati kiugo twagerirwo gukorwo tugithie na kio siasa-ini kugaga tibim na tialala na gwita andu bara-ini tondu ugikomandi andu bara-ini nicio ni athangia mubira nini reke tu thimo Kameme TV hello Kameme TV ndimwega muno nguro horo waku ni mwega muno rucini rwaku ruhana atia rucini rwakwa ni rwega ukwenda gutwira atia rucini ruru ngura
ngĩthĩria gani acio ambĩrĩirie na mheshimiwa wakwa hau Wakapee. Mageithĩka. Mũmbunge wakwa haha wĩteithie. No tũrakĩmũcokia rĩu rĩ. Mawoni makwa nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ wega ũguo tondũ IEBC nĩ ĩharĩirie. Ona thirikari na ikundi kĩngĩ nĩ meharĩirie. Niĩ mawoni makwa ngona andũ megwĩtwo na cana mateharĩirie. Ona igwe ningĩ mwena ũyũ ũngĩ marauga atĩ macini cigĩkarehe thĩna atĩ gĩthurano kĩrũgamio. Na nĩ wega andũ magĩkorwo macini cireke ngwĩre rĩ, andũ nĩmendaga gũkorwo na plan B. Nĩ mwĩna plan B atĩ ici tingĩtũma mũrũgamio nĩ hega. Tondũ nĩ ũĩ rĩu we wĩna kura rĩ, na wĩna karatathi harĩa waneo na rĩtwa rĩrorwo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ wega hau. Koguo we ukuga maundu maya mothe urona ni kuga ngwataniro ya mwena wa mũng'ethanĩro ndĩharĩirie. Nino ndĩrona mateharĩrie okorwo nĩ Jubilee side igua complain ona ũmwe rĩu no igua rĩu ningĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ angĩ ndaigua ningĩ itaraiguĩte atĩ macini cigĩkarega atĩkĩrwo ũguo marageria ciĩgwatio mĩena yothe nĩ kwano andũ acio matiharĩirie. Aya nĩ ngatho mũno ngura. Mwarĩ wa Gathago wa Ngũi rĩ, ndũkĩmũhere pole ciakwa na macambĩki ma Thĩka nĩ gũgĩtigwo nĩ baba. Nĩ tũkũmũhe pole, nĩ ngatho mũno ngura. Nĩguo thengi. Aya, asante sana. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello my brother. Ũhoro waku msanii? Utina Ndung'u wa bro ni msanii Kirosi kuma Mai Mahiũ. Ũkũhana atĩa rũcinĩ? Kwĩna thayũ mũingĩ mũno ndarutĩra atongoria acio ngũbia mũno no korwo ndirĩ nayo my brother. Nĩ ngatho, Na rĩrĩ Ndung'u wa bro. Wakapee nĩ atũĩ ũhoro mwega mũno atwĩra korwo speaker ambunge cierĩ nĩ moire ũhoro ũyũ wa ũkoretwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũngĩrĩ mũhũthũ gwĩ bũrũri na gwĩ president. Jori Wakapee nĩ makoragwo makĩ-advise speakers acio tondũ rĩngĩ no makorwo rĩngĩ matirĩ na idea ta ona nĩ tuona ĩyo nĩ idea ĩngĩ tũkũrĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩgerera. Nigetha atongoria acio mangĩoya ikinya rĩu tũticereirwo mũno thaa ici mangĩoya ikinya rĩu no tũigue ũhoro ũcio wĩ mwega my brother. Arabu ndĩma congratulate nĩ tondũ wa ũrĩa matũnyitĩte na njuge atĩrĩ Ndung'u wa bũrũ. Kahinda-inĩ gaka tũtigĩtie thikũ ici 20 tũkwenda atongoria arĩa ithuĩ tũgathurania arĩa megũkorwo magĩtũhunjĩria ũhoro wa thayũ. Na arĩa megũkorwo magĩtwĩra maingĩra na makoretwo magĩtwĩkĩra atĩ acio nĩo tũkenda no mũndũ ũtegũtũhe ndeto cia thayũ thaa ici Ndung'u wa bũrũ. Tũtingĩtĩkania nake njoke ngomenti ũhoro wa ire ũrĩa kũrarĩ na debate ya vice president njuge atĩrĩrĩ. Nĩ wega mũno korwo nĩ mareyumĩririe tondũ maitho maingĩ nĩ tũrametereire na tũkahinga mawĩra maingĩ mũno nĩgetha tũmone no nĩ maratũretire down hĩndĩ ĩngĩ magetĩkĩra moke nĩgetha tũkorwo tũnyitanĩire hamwe. Asante sana msanii nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku geithie mũno andũ a Mai Mahiũ. Reke tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Ndung'u wa bũrũ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru haha Mai Mahiũ rĩ. Wĩtagwo atĩa? Wĩ Mai Mahiũ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Baby Malaika. Atĩ wĩtagwo? Baby Malaika kuma Mai Mahiũ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Rĩu niĩ ngwendaga kuuga atĩ nĩ Ndung'u wa bũrũ. Hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo mũkwanjohero ũrenda gũteng'era mbere na hena andũ makũgucia thutha rĩ, ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ. Rĩu nasa nĩ matige kuonania tarĩ thirikari mohete mũkwate o matũgũkinya ikinya rĩmwe mbere magacokia makinyanĩrie thutha. Njoke ndĩmere mũremwo nĩ Ndung'u ewatagia nja ĩ mahiga koguo mareke tũthiĩ na mbere na gĩthurano. Ũyũ nĩ mũthenya twetereire mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa watangathirwo atĩ tweka gĩthurano mweri 8 mweri 8. Ũguo matige atĩ o thirikari yabanga ũndũ o nĩo makorwo me mbere magũcia thutha. Koguo ndĩmere Kenya nĩ harĩ na gĩthurano na gũtirĩ ngũi iraumĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku ũgeithie mũno andũ a Mai Mahiũ. Nĩ tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Aya gũtirĩ na thimũ ĩngĩ. Kĩũria nyuma nakĩo nĩ atĩrĩrĩ kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ NASA. Twĩna thigari cia kũigana na nĩ cihetwo equipment ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo na mũno na ti kũdeal na ngũĩ ĩrĩa ngiumĩra kũrigĩrĩria. Ngwĩciria ona tũkĩamba gũcokia kĩũria kĩa mũthuri ũcio worieri ona kwĩ ma-chairman ma committee ona nĩ ũraigua na nĩ kũrĩ committee kũrĩa thĩinĩ wa Senate na gũkũ na nginya ona speaker no ete parliament mangĩthiĩ marie
na nĩ horona ngĩrigwo atĩrĩrĩ marekereirie president wĩra wa bũrũri ũyũ nĩkĩ tondũ ona kamĩtĩ kone niĩ chairman wa legal thĩinĩ wa parliament tondũ members nĩ 29 members of parliament na quorum rĩu ona nĩ andũ akenda tu out of 29 nĩ kũrĩ mangĩtanĩte kamĩtĩ na no inyuĩ nĩ mwĩtĩkagĩrio gũthiĩ kana ona twĩtwo whole house ndũyũ nĩ ũhoro wa bũrũri na bũrũri ũyũ ona ũngĩthiĩ ũgĩe na haro ona andũ makiugaga president andũ nĩ makoria atĩrĩrĩ 12 parliament na ndĩabunjĩtwo rĩ tita ĩno nĩyo mbunge ya mbere ĩrĩa ĩtarĩ yabunjwo koguo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ ũgathiĩ ũnyitane ũgĩe na haro ona ya parliament ĩrĩa ĩkuo no mũhaka andũ magatũria kĩũria mwarĩ kũ na nĩ mwaheagwo mũcara ũcio to tivunje koguo ona ndĩ haha no njũrie speaker to nĩ atwĩroragĩra speaker wa national assembly na wa senate itai bunge ono kwego igara thikũ igĩrĩ ithatũ to thikũ icio itigarĩte 29 bunge no icokio ũndũ na ĩrĩa andũ acio mũtige kũingĩrĩra maũndũ ma gĩthurano tondũ katiba yugĩte nĩ mweri 8 mweri wa 8 rĩu ũngiuga gũtigakorwo na gĩthurano mweri 8 mweri wa 8 nĩguo kũngĩgĩa haro ĩrĩa nene tondũ andũ nĩ mathondekire psychological atĩ no mũhaka tũkaikia kura kinya we na niĩ no rĩ ũngĩ kinya ona arĩa megũthimo na arĩa angĩ rĩu aya me haha Nairobi rĩ nĩa ningĩ rĩu marathiĩ magĩkuota kau ningĩ ona ũrĩa niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ jaji ũngĩkorwo hena interest tondũ ona nĩ ndĩroririe aregete gũtwarwo igoti-inĩ nĩkĩ no ndiraiga atĩ tondũ nĩ mũjaruo no ũngĩmũrora no ũrore na arĩa marathiĩ kũmũkora nĩ ethoni Odunga ũngĩmũrora wega rĩ na no ũrathiĩ gũtwara ũhoro ũcio nĩ athoni biũ nake James Orengo akiuga atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ mũkwaria cia athoni rĩ no nginya mũrehe nginya mũtongoria no ũthoni tũtingĩka kwaria tondũ wa rĩrĩ ona Raila we mwenyewe rĩ nĩ athiaga gũkũ akinya na gũkũ gwitũ Kiambu county kwanza nĩ kwenda kuga akaiga nĩ mũĩ mwanake wakwa ahikĩtie mũgĩkũ na nĩma okorwo nĩ mwanake wa president ũmũthĩ rĩ ahikĩtie mũjaruo tũtingĩka kuga ũguo no angĩkorwo nĩ athoni rĩ tarĩu atĩ we wĩ mũthoni wakwa na nĩ niĩ ndĩrarehe cira ũcio ũraigua ũgĩtwarwo kũ ningĩ nĩkĩo na ndakena nĩ chief justice to na niĩ nĩ ndĩrathũkĩte mũno na ndĩrarĩ obici yake ya chief justice ndiramwĩra we na nĩwe mũnene wa mawatho maya ũramarekereria high court nĩkĩ na nĩ twaheirwo igoti rĩngĩ rĩnene rĩretwo supreme court koguo ndũngĩthiĩ atĩ aya magatua cira ũgathirĩra hau ũrathirĩra hau atĩa na ndiramera no mũhaka ono mũthĩ nĩ njũĩ ya Kenya ingĩ arĩa matwĩroreire haha maretĩkĩrana na ithuĩ mweri 8 mweri wa 8 no mũhaka tuikie kura mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria kwarĩ na debate nene mũno na debate ĩyo yarĩ ũhoro wĩgiĩ in fact ona nĩ mwaka 2016 ĩgĩthira na tũkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ inegene rĩingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ manual na electronic system cia gũikia kura gũgĩkorwo Jubilee nĩ rauga nĩ kũrendwo gũkorwo kwĩna backup ya manual no nao mwena wa mũng'ethanĩro rĩu nao makauga matikwenda ũguo rĩu nĩ tũronire mũthenya wa ira makiuga angĩkorwo system ĩyo no ĩkorwo ĩkĩfail gĩthurano gĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩpostpone kana tũkĩambe tũrũgamie nginya system ĩyo ĩthondekwo mũkuga atĩ inyuĩ ũyũ ũgĩcokia rĩ ambunge ithuothe wona ambunge ithuothe na nĩ ũroka mbunge ndĩrakũhoera wĩingĩre mbunge ũkĩingĩra ũthiaga ũkahũra kĩara nĩgetha gĩgagwĩtĩkĩria wĩingĩre no ngĩmarora ingĩ ona nĩ tũrĩ twacemania hau na Jakoyo ndiĩ nĩ atekanĩte na kĩara gĩake ahihinya hatirona nĩ ahihinya agĩthiĩ agĩcaina koguo thiĩ na mbere wone ona mbunge ĩyo tũkoragwo nĩ kũrĩ manyu rĩu ũrĩa kũrĩ atĩrĩrĩ ũrĩa thirikari ĩyo yarehete mũjadala ũcio wa kuga atĩ tũkorwo twĩna backup manyo nĩ ũndũ warĩ wa bata mũno tondũ ũngĩrora rĩ gũtirĩ system perfect in the whole world tondũ no kona electronic ndũngĩme back na electronic ĩngĩ koguo no ũkorwo na kaũndũ kangĩ different no ũkorwo na manual na that's normal no kuga atĩ ĩngĩka fail koguo no andũ magakorwo me pessimistic yaani matiretĩkia atĩ no makorwo na system ĩngĩrĩkia ũndũ koguo rĩ matige guoya no ũcio no guoya reke ona hĩndĩ ona cia fail electronic cia fail rĩ twĩna manual na manyo no ndĩrabĩba mũndũ ũmwe it is catering for everybody andũ othe na ono merirwo nĩ magĩthiĩ nginya igoti-inĩ makiuga atĩ anga matikwenda ũhoro wa manyo na makĩrĩa maũndũ marĩ maingĩ mũno nginya hakuhĩ demonstration no ũndũ ũcio thirikari yarehete hĩndĩ ĩyo mbunge hĩndĩ ĩyo mũkĩaria yarĩ ya bata mũno gũkorwo twĩna manyo as a backup tondũ ona ũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe nginya maobici apart what mũndũ akorwo twĩna ma laptop na kĩ tũkorwo na backup hard copy
ona America kinya kũrĩa kũngĩ no tondũ marona ta he kaũndũ kangĩkĩka rĩ ate he kaũndũ nĩmekũiywo hĩndĩ ciothe mena hakiri cia kuga atĩ nĩmayiywo maithathi ya mũico atĩ marithathi ma mũico kamwe ka mũico na reke njuge ũũ na ndĩmere ũũ tondũ na nĩmagĩthikĩrĩrio nao ile ũkorwo nĩ rithathi ĩmwe ya mũico gĩkĩ Jubilee nĩ roya no ririkane we independent no that's a fact ndakahũrwo maici twarĩ nake reke njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa niĩ nĩ nyendete mũtongoria wa bũrũri mũno as a person na Jubilee rĩ tikuga atĩ tondũ nĩ mekire ũrĩa mekire rĩ twari haha nginya na Wanjiru hĩndĩ warika twari nake ndeka mũico tũgĩkwĩra ona hĩndĩ nĩguo tũgaga atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩthondeketwo ũrĩa gĩkũiywo na nĩ kĩaiyirwo ta kũrĩa gwitũ kĩaiyirwo open na tũkiuga atĩ tũtikũrũa we also have another alternative way of doing things tukiuga tũthiĩ independent kuga gũthiĩ independent kuga atĩ we are enemies no twendete kĩama kĩrĩa no elements imwe ciĩ kĩama-inĩ kĩu rĩ kĩo gĩatũmire tũkauma kĩama-inĩ kĩu no tũtingĩkiuga atĩ nĩ kĩũru nĩwanyita tondũ rĩu ũngĩkorwo ata Nairobi ĩno rĩ ũguo tiguo kiuga kũrĩa Embakasi East nĩ ũgũkĩnyita mbaru mũndũ ũrĩa ũrarũgama na Jubilee ndingĩmũnga mũkono tondũ acio nĩo maiyire gĩthurano KJ nĩ ũkirire ngwendaga njuge ũũ wa mbere menya ndũngĩhoka indo ciakĩtwo nĩ mũndũ mũno mũno system ici cietagwo cia computer nĩ ũthiaga handũ ũgakora nginya thimũ yaku nĩ yahora na ndũrĩ ũndũ mũgwĩkanĩte nayo ĩkahora na ĩkahora biũ ndagĩka ya mũico ũcokagĩra ũkabuku karĩa wandĩkĩte contact ciaku ũkoya contact iria ũrarĩ nacio ĩyo ĩrarĩ backup yaku nĩ tuge atĩ nĩ tũronire America mena cira mũnene mũno wa mĩtambo yao ya computer kũingĩrĩrwo nginya nĩ andũ metagwo Russia no ũrathiĩ na mbere na cira ũcio no ũrathiĩ na mbere ta wĩcirie angĩkorwo nĩ America marathiĩ makaingĩrĩrwo mĩtambo-inĩ yao ya computer rĩ ithuĩ bũrũri wĩtagwo Kenya rĩ na andũ maririkane tondũ tũtiririkanagia ũguo tuona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari na njokerie ngatho mbunge ĩno ya 12th parliament nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mũno ĩrutĩte wa ũgitĩri nginya rĩmwe nĩ twĩrigithanagĩria atĩ twĩ mbara-inĩ thaa ici tũkĩaria we are at war twĩna thũ nyingĩ mũno mĩtambo ĩno no ĩingĩrĩrwo ũguo nĩ ĩranidi backup ĩho ĩtarĩ ya thitima na ĩtarĩ electronic no ngwete ũũ o tene o mwaka mũthiru nĩ ndarĩ studio teno na ngĩgweta atĩ he andũ matarĩ tayari gwĩka gĩthurano gĩkĩ na andũ acio nĩ megwetha njĩra o iria ciothe mangĩhota kuona cia gwĩkĩra ihinga gĩthurano gĩkĩ gĩtigathuranwo wa kanana mweri wa tarĩki 8 wa kanana na andũ acio nĩ twarie cararũkũ metagwo NASA matirĩ tayari na ona kĩndũ kĩrĩa marageria kũharĩrĩria mũno nĩ ũrĩa mangĩingĩra thirikari-inĩ magereire gatirica keho na nĩ makonete gĩ katiba kaũndũ kau ũraigua gakĩgwetwo gagetwo ga caretaker government ti kaũndũ gaitherũ nĩ moĩ atĩ kĩngĩaga gwĩkĩka tarĩki 8 wa kanana ũrĩa gũgũthiĩ nĩ tũkũingĩra kũndũ gwĩtagwo constitutional crisis na haingĩra constitutional crisis nĩ mekuona kanya ga gũkaingĩra thirikari-inĩ ũguo ona no marute wĩra mũnene mũno wa occasion constitutional crisis ũguo macira maya tũrona nĩ tũmete symptoms kĩhumo kĩamo nĩ rĩciria rĩa mũndũ ũĩ atĩ athiĩ gĩthurano tarĩki 8 no kũhotwo na nĩ ũndũ woguo akoretwo na ihĩnga nyingĩ mũno makĩria iratarwo kĩmwe ihĩnga hakuhĩ 20 mekĩrĩte kũ make sure atĩ gĩthurano gĩtigũthuranwo tarĩki 8 wa kanana kuma haha rĩu tũkũrora nakũ ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ wa mbere tũmenye gĩthurano gĩkĩ gĩtirathuranĩrwo mũndũ ũmwe nĩ twendete Uhuru Muigai wa Kenyatta mũno no gĩthurano gĩkĩ gĩtimũkonie nĩ twendete arĩa mendete mũtongoria wao wĩtagwo Raila no nĩ mũndũ ũmwe no ona kwĩna andũ acio erĩ nĩ kũrĩ andũ mirioni 45 metagwo wa Kenya na gĩthurano gĩkĩ gĩrathuranwo nĩ ũndũ wao
nĩ ũndũ woguo nĩ twĩtĩkĩrei atĩ andũ a Kenya o ũrĩa waigua mheshimiwa Wakapee oiga aingĩ ao nĩ arĩa metĩkĩrĩte tũthurane tũrĩkanie na gĩthurano gĩkĩ nĩguo ona biacara icoke. Mike Mzito wewe Nairobi ĩno nĩ biacara ona nĩ ikinyĩte handũ ikanjia gwĩkururia nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma siasa. Ona arĩa me siasa-inĩ nĩ twĩtĩkĩrei nĩ anogu nĩ ũndũ wa siasa ici. Nĩ tũrĩkiei mũkondo ũyũ nĩguo tũingĩre mũkondo ũrĩa ũngĩ wa gũkũria. Ningĩona harĩa rĩu andũ mendeire gĩthurano. Kamũira ũthiĩte mũno mwecire katome tuwe thimũ. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ndĩrahũra ndĩ Kapenguria njĩtagwo Simon. Ndaga kuga atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio mararĩrĩria wa backup-rĩ nĩ mwega mũno. Tondũ ingĩririkana 2013-rĩ niĩ ndaikĩirie kura yakwa handũ hetagwo Gĩtarĩ. Na marĩtwa maitũ nĩ magire tũrĩ andũ ta igana rĩmwe. Na in fact twacokire gũka gũteithio nĩ andũ marũgamĩte seneta na angĩ marũgamĩte itĩ cia mbunge. Rĩu makiuga andũ igana rĩmwe mangĩra gũikia kura-rĩ no mathũkirie marebe macio mothe makinya mandũ arĩa maikĩtie. Rĩu thutha ũcio nĩguo gwacokire gũgĩthungũkwo mũno. Kuma kĩndũ ta thaa igĩrĩ cia rũcinĩ-rĩ twaikagia kura hakuhĩ thaa 12 hwaĩ-inĩ. Magĩũka na ibuku rĩarĩho rĩetirwo backup. Hau nĩho marĩtwa maitũ monekire. Koguo we nĩ ũkũnyita mbaru ũndũ ũyũ wa manual backup ya register? Nĩ ndĩraũnyita mbaru biũ. Na ngoiga ahoi Ngai tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri. Na ateti ta Keiden na mũndũ ũyũ athuri aya me hau marũgame wega biũ ta njamba cia bũrũri. Nĩgetha andũ acio matikoneka mwanya ona kanini mangĩthũkia bũrũri. Aya, nĩ ngatho mũno Simon nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Ndĩ Kapenguria. Aya, nĩ ũgeithie mũno andũ a Kapenguria. Asante sana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo. Bwana Ndung'u. Ũhoro waku? Wakati moru. Ũhoro wa rũcinĩ. Ũcio nĩ wa Nyambura? Ũcio nĩ Ndung'u wa Nyambura haha. Ũhoro wa Thĩka? Kũrĩ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Abaũgeithĩria tongoria cio. Wageithĩka mũno. Wageithĩria Wakapee mũno. Na twerwo bosi ũcio waku mwĩnake hau nĩ twamũigua. Na KJ hau nĩ Hamwe na ũngĩ tũcemanagia na nĩ anjakaga mũno. Thank you very much. Ĩrĩa mũthuri ũcio angĩingĩra mbunge-rĩ no ĩkoragwo ĩkĩonjo mũno. Tũcemanie ho. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ wa Nyambura? Ani ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Raila no teharĩrĩirie hake kana andũ acio makoragwo nao marĩ atano ithuĩ twĩ ta Wanjikũ-rĩ ona tũroria mũthenya ũcio wakinya-rĩ tondũ ũguo ũraigua Kenya akiuga mawĩra methĩ-rĩ ithuĩ tũrarigwo rĩu tũkwambĩrĩria nakũ tondũ wĩra ũcokete thĩ nginya customer ũrathiĩ kũmũkora ũkarigagwo rĩu ũkwambĩrĩria kũmũria kĩũria kĩrĩkũ ũrakwĩra ndirĩ mbeca no ũkamenya mũndũ igĩte kabeca ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa rĩu no tũrio na ithuĩ rĩu ũcio teharĩrĩirie-rĩ icio nĩ kura nini mũno na ingĩkorwo itiraikie mũthenya ũcio-rĩ mwena ũrĩa wĩharĩrĩirio nĩ ũgakorwo na ningĩ wa andũ rĩu mwena ũyũ wa ũgitĩri-rĩ niĩ no hoe borithi-rĩ atĩ ũhoro wa ũgitĩri-rĩ niĩ no hoe borithi hĩndĩ ĩrĩa cigũtua gũthiĩ handũ hena tũkĩrĩa he mũmbunge wetereirwo kana mũheshimiwa wothe-rĩ he nyĩmbo cinagwo na angĩkorwo nyĩmbo icio nĩ cia kũmenereria mwena mũna-rĩ cibatiĩ kũgiragio makakanio mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekagwo kũrokĩtwo-rĩ he nyĩmbo ciinirwo cia kuga bado mapambano kĩkĩkĩ atĩ wanacia mũcirare na nyĩmbo icio nĩcio ciacogerire mbara
Nĩ hau ho gitũ-inĩ nguga ũrĩthie korwo ĩconge mũno nginya nĩarĩria andũ ũguo ĩkambia gathuthuria. Asante sana Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgeithia andũ athĩka. Matirĩ na ũrimũ. Aya. Gĩcokeria kaũndũ kanini handũ KJ akwarĩtie ũhoro wa biacara gũkorwo cithũkĩte. Tũrarĩ handũ kamũcemania na athuri marĩ ho. Na ngwĩre andũ nĩ metereire gĩthurano gĩkĩ tarĩki 8 mũno. Tondũ nginya andũ nĩ manjĩtie gwĩka budget ciao, irio, kũiga nyũmba. In any case, tondũ nĩ wamenya rĩu gũtikĩrĩ na mũtu gũtirĩ na mĩtu ĩroneka hivi. Andũ nĩ mahathondeka nginya budget ciao cia mũthenya kwanjia tarĩki 8 nginya hĩndĩ to unforeseen future. Tondũ tũtiramenya what will happen. Rĩu budget nĩ kĩrona andũ matira spend ndagĩka ĩno. Marĩ gũkagũra irio. Nĩgetha andũ meigĩre mũthithũ. No ũgwĩthĩ ti gwĩkĩra andũ heho. Ona ngĩrĩa mekĩte rĩ. For no reason. Ũcio wahũra thimũ nĩ arari ũhoro wa Wanjikũ. Gĩthurano gĩkĩ kĩngĩtuĩka nĩ gũgũcenjio mweri 8, mweri 8. Ona ithuĩ bunge, members of parliament arĩ othe tũrarĩ hau anga 300 maki na senate yothe. Ona tũngĩcemania tũtingĩcenjia. Mũndũ ũrĩa ũngĩcenjia na nĩguo katiba yugĩte nĩ Wanjikũ. Na nyamũ ĩtagwo referendum. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ makĩnegenaga gĩthurano nĩ iracenjio na kĩrege mahũe mata. Tondũ Wanjikũ nĩwe ũngĩũka katiba ĩrauga ya 2010 yugĩte wega piũ atĩ Wanjikũ nowe ũngĩcenjia. Andũ a Kenya nĩo mangĩcenjia. Mweri 8, mweri 8 gĩthurano gĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ ona bunge andũ mageririe atĩa na kũiyũrĩte maloya kũu. Na kinya mwena ũrĩa ũngĩ ona marĩ mwena ũcio atĩ gĩtwarwo hau mbere tũkinyie mĩaka itũ 5. No twageria guothe na nĩ ithuĩ twĩna mawatho macio no tũmamendi gũkĩrema. Rĩu koguo aya marathiĩ makĩaragia na jaji ya independent nĩ mekwendwo marorwo mũno noko nao nĩ independent tondũ ndĩmwĩraga kaingĩ mũno jaji no matangĩtwo bunge kũrio ciũria tondũ nĩ maregire maigaga atĩ nĩ mũtiri kũndũ mangĩtwo no rĩu ũngĩkĩrora ũrĩa rĩu andũ marathiĩ makiugaga na ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩkagwo bũrũri ũyũ na ũrĩa ũraigua rĩu haro icio igĩthiĩ gĩkagwo kĩrĩa gĩkwendwo nĩ ũguo KJ yoigire no mwaka tũikare mahoya-inĩ bũrũri ũyũ tondũ tũtingĩenda haro na rĩu ithuĩ twĩ thirikari andũ marigagwo atĩrĩrĩ na aingĩ nĩ matwĩroreire haha mararigwo atĩ inyuĩ na nĩ inyuĩ ambunge arĩa mũikarĩire itĩ rĩu na nĩ mũrarĩhwo mũcara mũrareka kwaria nĩkĩ ũkona twaria kaũndũ kanini no karehe kĩũndũ kĩnene mũno no makĩaria nĩ tũkoragwo tũkĩmathikĩrĩrio na rĩmwe tũkamahũrĩra thimũ tũkamera hau kwaragia nĩ horu ta rĩu nĩ ndathiũrũrũkĩte nginya kũu Thĩka ngoka nginya Juja na ngathiĩ nginya Gĩthũrai ngamera ndekeiwe okĩarie amũgeithie ari ũrĩa mekwaria tondũ ndanakũruta kura mũhuko no rĩu hĩndĩ ĩrĩa aroka kũu no ũkorwo andũ acio o ake maumĩte na kũrĩa maumĩte nĩ tondũ rĩu ũngĩrora rĩ ta ũrĩa wĩ Kahũa MCA twaragia nake Gĩkũyũ ũguo tũraria nayo na nĩ arĩ oka haha okorwo nĩ Juja kwĩna mũhĩndi koguo ũkabira ndũrĩ kuo no kĩrĩa gĩkwendwo nĩ acio mekĩrĩte t-shirt cia ODM ona marehetwo kuma kũraihu mũno nĩgetha kuonanie nĩgetha gũtuĩke nĩ ikirio mahiga tondũ ũrĩa gwathire nakuo Gĩthumo ũndũ ũmwe ũngĩkorwo ũgĩcũgĩra ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ media umemerekia wa mohoro na mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Francis Wangusi ũrĩa arĩ we mũikarĩri gĩtĩ kana director wa Communications Authority of Kenya mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩhe media mũkana akauga no ndũ no ũkorwo ũkĩũthoma thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 6 nĩ arakorirwo akiuga media gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo etĩkĩrĩtio gũkorwo makĩruta maumĩrĩra ma gĩthurano IBC itanĩrĩire rĩu wakĩgweta ũguo nĩ wakĩgweta ũguo na hĩndĩ wengĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũregana nani na mũkwa andũ othe megwĩtĩkĩrana nani tiga nĩ andũ a media gũtingĩarĩ na haro ĩrĩa yarĩ kuo ya haro ĩrĩa tondũ gũtigwĩka atĩ wĩra wa media no na rĩu ona ĩno wambĩrĩria kũgera kũngĩgera kũrĩa tũrĩ wĩigue inyuĩ harĩa hena kaũndũ ta rĩu kaũndũ kau karĩ Thĩka tondũ ndarĩ kuo ndwarĩ ũndũ mũnene no yoirwo ĩkĩhana tarĩ Thĩka gũkũhĩaga mwaki na ta rĩu ona ũngĩrora rĩu thaa ici ũngĩrora ta rĩu thaa ici kwĩna marathiũrũrũka na nĩ tũhetwo National Youth Service kinya Gĩthumo na ta gwa Juja na ndĩronire magĩũka tondũ andũ acio rĩ tiarĩ he ũkaigua andũ a media maramera nĩ mwecimu wagĩrĩirwo nĩ kũmũria niĩ no ngĩrehe National Youth Service na nĩ thirikari hau ũraigua Wangusi akinyĩire nĩ hoho ona nĩ tũrakenio mũno nĩwe nĩ tondũ commission yake nĩ ĩtagwo authority yari commission rĩu nĩ authority nena mamlaka ma kũgweta ũguo aragweta
nginya inyue amemerekia a mohoro mwono ũrĩa mwekire mwaka wa 2007-2008 na hingo ĩyo niĩ ona ndoimaga newsroom ndarĩ ũmwe wanyu mwaka ũcio wa 07 nĩguo njũke kũrũgama nĩ mwonire kĩũndũ kĩrĩa mwekire nĩkĩo wonire andũ mekunya gũtũ tũrakĩrũga gĩthurano kĩgima kĩa mwaka wa 2013 ndoiga atĩrĩrĩ mũgĩkunya gũtũ nĩ wonire ũrĩa gwekirwo mwaka wa 2013 mũkĩmenya mweka ũrĩa mwekire no mũcũgĩrĩre maũndũ maya mũno makĩria no ngwendaga nginyũkie nyume hau njuge atĩ harĩa tũkinyĩte na tekinoronjĩ ya ũmũthĩ mũmerekia wa ũhoro to Wilson Ndung'u wa Mburu nginya ona niĩ mũndũ kĩũmbe nĩ nginyĩte handũ ngatuĩka mũmemerekia ndĩna thimũ ta ĩno ĩtagwo smartphone nĩ ũrona nĩ ũrathiĩ ũgakora handũ atongoria aya maikarĩte haha no makwĩre manacemania na irumi nditũ mũno makĩria ciũrĩte haha na mũno makĩria ũgwati tondũ rĩu ithuĩ nĩ twagĩire ngothi nyũmũ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrumwo ũrĩa tũkũrumwo no kaũndũ karĩa kena ũgwati mũno makĩria nĩ kaũndũ garetwo fake news atĩ ũmũthĩ ũrĩa ũraiguire mheshimiwa deputy president oiga atĩ social media ĩno no ĩkũrage na nginya gwĩte mathiko maku we mwene ũthiaga ũgakora ũigĩrĩirwo kĩgenyo gĩtahana kĩgenyo gĩgatambio gĩkagemio nginya gũkarutwo mbica ciaku rĩrĩa warĩanga mwanake wĩ mĩaka ĩrĩkũ ikanyitithanio na kĩũndũ kĩho ũkareherwo fake news nditũ mũno makĩria ũguo tũrenda angĩkorwo wangucie serious na maũndũ maya nĩ arĩkanie na andũ metagwo wa Wilson Ndung'u wa Mburu na tigĩrĩra nĩ maruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũruta acoke aikũrũke hanini akore andũ metagwo mũingĩ ũyũ ũracũgĩrĩra rũmena na irumi na fake news thĩinĩ wa internet thĩinĩ wa Facebook ici thĩinĩ wa WhatsApp ici tondũ thimũ ĩno KJ no tũhote gũ police social media thimũ ĩno rĩ ĩtagwo smartphone na rĩrĩa ũngĩhota kũingĩra thĩinĩ wa Facebook kana ũhote kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp thimũ ĩno nĩ ĩkoragwo nginya na location ya harĩa ũrĩ no mũno makĩria nĩ ĩkoragwo atĩ o handũ wathiĩ thĩinĩ wa internet nĩ ũtigaga makinya na makinya mau no matracwo na kanyamũ kanini mũno getagwo internet protocol atĩ niĩ ingĩtũma kĩrumi kĩritũ nume Mzito kana nume mheshimiwa haha kaũndũ kau ndatambia ona ingĩkorwo ndĩhithĩte na fake account no garũmĩrĩrwo nginya gakore harĩa ndamĩtũmĩra ogo nĩ saibana ogo nĩ thimũ no ĩrũmĩrĩrwo na ũrĩa hekwenda ũrĩa tuonaga kapindi getagwo vioja mahakamani hekwenda hanyitwo o gakundi ili iwe funzo kwa wale wengine mawatho marĩa meho nĩ metĩkĩrĩte mũndũ ta ũcio anyitwo athitangwo na akorwo ekĩonereria harĩa arĩa angĩ mũthenya wa ira nĩgetha tũke hau ũrĩ KJ mũthenya wa ira rĩ mũndũ ũgwĩtwo Meshak Korir kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ akorirwo akĩnyitwo mũthenya wa ira na aratwarwo igoti-inĩ nĩ tondũ wa kwandĩka maũndũ Facebook marĩa mangĩkorwo magĩcũgĩra ngũĩ na nĩ tuonete he mwanake ũngĩ ningĩ wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa kũruma mũtongoria wa bũrũri ngwĩciria yarĩ ta mĩaka mĩtatũ ũguo mĩthiru hĩndĩ ĩyo no rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ tũrenda tũcokerere haha hegiĩ mainstream media tondũ ona ũngĩthiĩ Facebook-inĩ wone tũmaũndũ twandĩkĩtwo wambaga gũthiĩ ũkarora atĩrĩrĩ People Daily marauga atĩa Nation marauga atĩa Standard marauga atĩa tondũ hau nĩho ũramenya Kameme TV Kameme TV rauga atĩa ũkamenya hau nĩho harĩa ũramenya reliable information hau nĩho ũrĩmĩruta rĩu rĩ kũngĩgĩtuĩka ũndũ wa mbere twaugire cianĩrĩrwo harĩa constituency-inĩ nĩ twarĩkia maumĩrĩrwo constituency nĩ marĩkia mahĩtia ma media kuoya information ĩyo ĩmemerekie na ũndũ nĩ ũgĩtuĩkire public ĩrĩ nĩ ũrĩkũ kaũndũ kau ahwana atĩrĩrĩ bana Ndung'u media hĩndĩ ciothe na ti hĩndĩ ciothe kwĩ media imwe ikorwo ci njũru mũno kaũndũ na gatauma gakũripotwo gagatwistwo gatuĩka so juicy tondũ nĩmarenda kwendia ngathĩti yao na andĩki a ngathĩti mona matikwandĩkĩra ngathĩti ici mainstream cia Standard na Nation rĩ matwaraga style kana matwara tũngata press they are the same editors
makandika magathi kwendia story mwena ũrĩa ũngĩ. Anikio wona nginya Kenya leo ĩtũraga na propaganda maingĩ mũno. No njuge atĩrĩrĩ, media ningĩ nĩtegemeaga individual mũndũ kĩũmbe how morals ciaku we mwenyewe. Tondũ nĩ ũkuona ona mũndũ ona mainstream media okorwo wa Nation kana Standard nĩ ũkuona akĩenda kũmenereria kaũndũ tondũ nĩ wa mũrengo ũrĩa ũngĩ. Tondũ nĩ andũ a mwena ũyũ ũngĩ. Okorwo nĩ akamenereria na nĩenda gũgacũgĩrĩra mũno nĩgetha andũ meke atĩa makamenererie. No ngauga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ o ũguo nĩ mwagĩrĩire gũkorwo tondũ mwena ethics cianyu nĩ mũthite training na mũkerwo atĩrĩrĩ, this kind of information ti njega kwĩ raia, mwagĩrĩire kũhithahithĩrĩra. Ona enda waiguaga andũ makĩhũra thimũ radio-inĩ rĩ, he hĩndĩ ndaiguĩte o inyuĩ mũkĩrwo nĩ hĩndĩ yarĩ CCK kana makauga atĩrĩrĩ, andũ mahũra thimũ tondũ ndũngĩhota kũnyita mũndũ kanua ukamba ko record nigetha what is necessary. Yetagwo the 8-second rule. 8-second rule. No rĩu ndekenda ũtau for example ta TV ĩno rĩ gĩtũtirĩ on. Delay. Ĩrĩ ona delay nayo. Oh, okay. Okay, njia kwa hiyo tukimenya nĩ kĩo athiĩ kuga. No ningĩ ona ũrĩa twarĩtie mbunge rĩ, ndarĩ mwena ũcio wa mbunge. Yakuga oro wa social media. Taru ngirora ri ona ta inyue na andu aingi ni maigaga atiriri ona okorwo ni andu aria marandiko ne kiria CS na andu anene muno thirikari-ini maritwa macio mabangorehwo bunge ni president na ndarehaga ritwa rimwe nigetha bunge kavet ikarora maratathi make kuria athomeire uria athiite mawira maria naruta experience yake nigetha riu bunge kauga ona kuri warehetwo na tukira president uyu maratathi mange na nĩkĩo wonaga nĩngenaga mũgũyũka kũrora mbunge no rĩu inyuĩ na rĩu ona nĩ inyuĩ mũrai na arona kuga ona mũmbunge akorwo na degree which to me is fine tondũ ona nĩ ĩragĩtũmire amwe tani tũgĩcoke tũthiĩ tũkĩheo ona rĩu no rĩaigua no guongerera but kĩndũ kĩrĩa rĩu twekire rĩ nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo yandĩkĩre ona niĩ nĩ ndoririe atĩrĩrĩ andũ aya social media tondũ me gũkũ thĩinĩ wa mbunge he kũrĩa mwaingatĩtwo no tũgĩgĩcira mũgĩcokio rĩ rĩu we tondũ wĩ wa social media rĩ nawe rĩ gĩthomo gĩaku gĩkinyĩte ha we tondũ nĩwe mwandĩki na nĩwe ũrathiĩ kũ-report maũndũ macio nawe gĩthomo gĩaku gĩkinyĩte ha tondũ rĩu hau naho nĩ hangĩragwo atĩ thĩinĩ wa social media nyũmba cia social media mũndũ akĩandĩkwo nake nĩgetha akorwo e mwandĩki nakĩo gĩthomo gĩkorwo gĩkinyĩte hana hau nĩho kuona tondũ ona ũngĩrora rĩu tarĩ tongĩ ũranyitirwo na gũkũ gĩthumo aripotete maũndũ araripoti ũndũ tondũ nĩ freedom of press ĩya nĩ aramenya gũtirĩ kũndũ egũtwara no ana maripoti ũndũ na ndirĩ handũ maugaga atĩ apology no niĩ ingĩ ta rĩu ũngĩrora social media ndirahingũra o mũthenya ĩraruma president o mũthenya president wa Republic of Kenya agĩkorwo na mbica ciake na kĩongo kĩhana atĩ agekĩrwo atĩ no rĩu kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ kwĩ president ta Uhuru Muigai wa Kenyatta na president ta Kibaki aria mũndũ arora ona arumwo we augaga irumi cirathiĩ no rĩu ũrenda kũnjĩra ko nĩ Wakapee president unu mezo no ta rĩu ona nĩ ngĩrumĩtwo mũno social media na ngarora mũndũ na ndimacokagĩria na ndikaga tondũ nyonaga atĩrĩrĩ andũ aya maranuma kũrĩa Juja makĩnumaga ũrĩa mekwenda na nĩ mũndũ ndanateithia mũno angĩkorwo president araria rĩ nĩngĩaria rĩ anga mũndũ nĩ nguona arĩ ũru ta rĩu nona ndakora bathi hingĩte mũno hau Juja cia Kenya mpya cikahinga na ũgakora piũ ĩyo nĩ njamba no rĩu nĩ ngũrakarĩte ndauma ndanege naĩ mheshimiwa kayanegenaga twĩre kahora mheshimiwa aragia kahora no rĩu ndangĩmenyerete kũgũthũka kũrĩa kahũa-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũtirihĩte ndona twatigie kĩndũ ta ndagĩka 10 rĩ ũngĩthiĩ manifesto-inĩ ya Jubilee ndĩrenda tweherere maũndũ ma siasa ũngĩthiĩ manifesto-inĩ ya Jubilee kĩoneki namba 5 kĩoneki namba 5 kĩagĩrĩrĩirie ũhoro wa housing na kiugĩte Jubilee thirikari ya Jubilee ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũthurwo rĩngĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthondeka nyũmba na gũteithĩrĩria private contractors nĩgetha gũkorwo gũgĩthondekwo nyũmba 500,000 between the year 2017 na mwaka wa 2022 ũguo nĩ kuga thirikari ya Jubilee nĩ yone ĩna kĩoneki gĩa gwaka
na guteithiriria gwakwo nyumba 100,000 thiini wa mwaka umwe undu uyu uri ukwachieveka atia tondu icio ni mbeca nyingi muno na hatire handu thirikari ithiaga kuhura biashara undu ucio ukwachieveka atia KJ Kenya njuge ati tukiruguria manifesto ya Jubilee nie ndari kuo na nĩ ndathikĩrĩirie mũno ũrĩa kwerirwo ũhoro ũkoniĩ kĩoneki gĩkĩ na ũndũ ũrĩa wa mbere wĩho nĩ atĩ kĩoneki gĩkĩ ti kĩoneki kĩerũ kĩoneki gĩkĩ gĩetirwo continuing the transformation atĩ Jubilee wĩra ũyũ ĩroiga nĩ kũruta nĩ wĩra yambĩrĩirie na nĩ ngwenda njokerie ngatho arĩa mambĩrĩirie maũndũ maya thĩinĩ wa kĩama gĩa TNA Mheshimiwa Wakapee-MP wao na wĩra ũrĩa marutire wa kũnyitithania kĩoneki gĩa TNA na kĩoneki gĩtagwo Vision 2030 na cianyitana wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho nĩ wathire na mbere hatarĩ mũradio no mũrahuka marĩkia hau ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩrakinyũkirio nĩ twaruguria kĩama kĩa Jubilee na ithuĩ tũroereire harĩa marakinyĩtie maũndũ rĩu ũhoro ũkoniĩ housing wone atĩ ihinda rĩrĩ rĩrarĩho rĩa mĩaka 4.5 ya mbere niho twĩtaga kũhanda gũitĩrĩria maĩ na kũrĩmĩra tondũ he andũ meciragia atĩ indo ikũhandwo ũmũthĩ na igethwo rũciũ rĩu maũndũ maya makoniĩ housing nginya makinya nĩ manjĩtie gũkinyũkio nginya ona tũtarĩ tũraingĩra kĩoneki-inĩ gĩkĩ kĩrarugũririo atĩ ũngĩthiĩ ũmũthĩ woe idara ta ya borithi uria mararĩ na living conditions ciao no ikorwo itahingĩtio ciothe no nĩ ũgũkora ikinya nĩ rĩanjĩtie gũkinyũkio rĩa gwaka nyũmba njerũ ihana kaũndũ gatarĩ na goro ũrĩa ũratũire tondũ tũratũire tũĩ nyũmba ciothe ciagĩrĩirwo gwakwo na thimiti na mahiga maritũ na maũndũ maingĩ mũno ũgathiĩ tũkĩonaga atĩ tekinoronjĩ nĩ ĩroka no wake rũthingo rũrũmu na rwĩna hinya o ta ũrĩa thimiti na ihiga rĩgwaka no ũkorwo kwĩna raithi mũno ũngĩthiĩ ũrore thĩinĩ wa maendeleo marĩa mekĩtwo nĩ Jubilee nĩ ũkuona nyũmba ta icio nĩ irakĩka ũguo tũgĩkinyũkia harĩa tũrakinyũkia ũgĩ ũyũ tondũ nĩ wonekete nĩ njũĩ kĩoneki gĩkĩ no gĩkinyanĩre Mzito ti kuga atĩ nĩ hĩndĩ marambĩrĩria thirikari ya Jubilee ti hĩndĩ ĩrambĩrĩria gwaka nyũmba tondũ ũngĩrora ta mwena wa Kĩbĩra kwĩ project cia gwaka nyũmba high rise kũu mendaga kũnina slums ciothe na kũmakĩra nyũmba njega o hĩndĩ ya ngirũ ona hĩndĩ ĩyo niĩ ndakĩrĩ kũu kwa ministry ithuĩ twaheanaga mawĩra macio ma gwaka nyũmba icio private partnership rĩu thirikari ĩno ũguo ĩrauga ĩgwĩka-rĩ nĩ continue nĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩa marekaga no mongerere nyũmba ingĩ nyingĩ hanini kana magĩe na speed ya gwaka nyũmba nyingĩ affordable kũrĩ andũ arĩa income yao ĩ thĩ mũno mũtaratara ũyũ ũrongoreirie gũkorwo ũgĩcugurikia andũ arĩa maraikara thĩinĩ wa mataũni tu kana nĩ nginya icagi-inĩ kũringana na ũrĩa ndĩrathomete na ndithomete ĩyo ya Jubilee kuma twaumano nao ndacoka gũcoka manifesto-inĩ ndiracoka na hau-rĩ no tuge manifesto ũyũ mũndũ wothe nĩ agĩthomaga manifesto na ta me manifesto njega Jubilee manifesto njega na nĩ tuge ona nyũmba icio marauga nĩ megwaka-rĩ mauga nĩ megwaka nginya icagi-inĩ na kũrĩa taũni-inĩ iria nini cia na kũu icagi-inĩ ta Naikuru ta Moro kana Thika kũu guothe nĩ megwaka National Housing Corporation acio nĩ megwa-assist nginya gwaka na macoka marehe private partnership ya andũ a kuma na nja moke mateithĩrĩrie gwaka nyũmba tondũ thirikari yo yenyewe ndĩkuga ndĩngĩaka ĩika ndĩngĩanjia gũkomborithia nyũmba abana ndĩngĩka ũguo mwes haha-rĩ nyũmba ici-rĩ kũringana na ũrĩa ciragĩtuĩka nĩ igwakwo-rĩ gũgĩtuĩka andũ nĩ mekũ-occupy nyũmba ici-rĩ mũtaratara wa gũthiĩ gũci-occupy-rĩ tũragĩakwo nĩ thirikari-rĩ ũhana atĩa nĩ mwega mũno tondũ nĩtũnyitanĩire mbunge ĩno tũrarĩ twanyitanĩire ithuothe wega biũ na tukona biũ thirikari ũrĩa ĩraugire ĩgwaka nĩ ũndũ ũrĩa nyũmba cikoretwo ihana Nairobi na rĩu ũngĩrora ta Kĩbĩra na kũrĩa former prime minister atũraga mbere na ũngĩrora nyũmba icio ona nĩ ũkũiguĩra andũ acio tha tondũ tũrĩ Kenyans ithuothe na nĩho rĩu twanyitanĩire ithuothe tũkĩona nĩ gũkwambĩrĩria gwakwo nyũmba tondũ ona no ũkorwo wĩ wĩra ta gũkũ we ũmũthĩ na nĩ ũraheo mũcara no bei ĩrĩa nyũmba irakomborithio na kũrĩa-rĩ ũgakorwo onawe gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrutagĩra nuthu wa mũcara waku nuthu ũthiaga nyũmba-inĩ na nĩkĩo rĩu twanyitanĩte ithuothe tũkona na nĩkĩo twacokire ona tũkiuga kũu mbunge thĩinĩ
utuike devolved tondu wiho wa housing tondu na magavana namo mekuo namo ni mekuhota kunyitania eto mbeca ici ciothe ni citu cia national government na county government ni thirikari imwe kiria inagio ni majority na minority no thirikari ni imwe tondu tugicira horo wa nyumba icio no aiguaga ona o makiuga Githumo na ithuĩ tukauga Kiambu ayangi makauga Mombatha tukona nima nyumba uria andu maikarite ni ikwenda kurorwo na riu handu hau niho ona ingenda gucokera umuthi njire andu a Juja mahiga 90% ya mahiga maria makaka Kenya wa Juja no hindi wengi ni ndakirire tondu cia barabara ciothe cia thukio riu ithuĩ tutiri na haro yo nene no rita riri barabara icio no muhaka tukahingaga rori icio ikiuka kana thirikari tuthondekere barabara wega riu nigetha tugetikiria nacio mahiga maume tondu ithuĩ twina mahiga no tugacokerio kanyamu kanini to ungikirora ri 90% ya mahiga macio na riu ungienda mahiga kware iria ciikuo riu ni magana no riu to iragera 24/7 utuko na muthenya riu ugakora barabara kuu ni thuku no thirikari ni yageirwo tucokerie kanyamu kanini kuu Juja na kuria gungi mahiga marauma nigetha barabara icio igathondekwo no kindu ingiarekia nakio ni kuga hindi ire uraiguire nyumba ikirwo tondu ni twacigweta na ndikiri lumika hindi ire uraiguire mundu akiuga the former prime minister horo wa nyumba horo wa kwaga kuriha horo ucio ti mwega na nikio ndiraiguire ati ona Nairobi riu mundu arona kaba thamitie andu acio nigetha nyumba yake yambe hingu miario imwe teyo riu iyo ya kwario ati mundu akaria kiundu ta kiu nikio kirehaga haro icio na riu tutikwenda ni twaingatwo KJ gwenda wiki atiri KJ ni twaingatwo maundu mau ma nyumba ni ngwenda ngwete okaundu kanini tondu hena wira uria ukurutwo ni thirikari ya Jubilee no gwete ati woria kiuria kiega ati kana maundu maya megwikika Nairobi twina katiba eno njeru twagerirwo kumenya ati twagerirwo gukorwo na tauni nene at least 47 o county ikorwo na tauni yayo na gugikwo guo ri ni tumenye ni he kwenda muvango na wigwo mweshimiwa Wakapee iga umuthi atungana na jamu gitahana jamu ni mathaa mariko mau ma rucini ugitungana na jamu teo uguo ona tugikaga ona tugikuragia manyumba ni tucokei handu thiini wa county handu hetagwo urban planning muvangirire woria tugwaka nyumba ici tutingikoragwo ati ino ni nyumba ya mundu uraikara kau ni kanathari ino ni thibitari iyo ni mochari iyo ni ba urban planning igiekuo na matauni matige gwakwo varaini highway-ini ati ino ni tauni nyumba ciakirirwo haha ati ona kungigia na mwaki ona ngari ya fire ndingimenya ari ekugerera Mzito nigetha tuthie turikitie ndio horo nyumba ndarikia gwenda kuga ta ciugo cia mwisho ucio ugauga kuhe andu pole muno andu a Embakasi East kuri andu mararathirwo marakua borithi tuge bodyguards cia atongoria mama open fire na ni pole muno na ni kuga ati onokorwo turacaia kura reke tucaie kura na njira ya amani tie kurehera gacagaca raia nigetha turikie ri o tondu nowe urakiaria riu ri huthira na kamera ino namba 5 uhoe kura na sekunde 30 andu a Embakasi East ningumwira ati twike wanja turacokia kiwanja ringi tena uria tuonire hindi ya nomination hindi ya Jubilee ni mwira twekirwo no ningumucokeria ngatho ni mwathurire tiga ni wici wa kingihire muno tukwenda kuga atiri ona atongoria acio mararehe mutu kuu makiheana mutu wa tuhuri akimatware mutu kuria supermarket andu magure agikorwo o maruta ku mutu ucio na ngauga atiriri tariki 8 mweri wa 8 nitugakorwo nao ballot box-ini tondu ithuĩ twe independent candidate na tung'eng'ane na andu aria matũiyire kura Embakasi East. Aya, asante KJ, kamera yaku ni ino. Nyambe njokerie Kameme TV ngatho muno nawe muthikiriria wakwa uria ukoretwo gituthikiriria kuma mathaa maria tuingirire studio na muno makiria we uranyona we gicigo-ini kia Dagoretti South ngwire ati twi rugendo-ini ruru na uria urathio kionaga mabango maitu makiuga turoiga Ngai embere ati uhotani uyu ti uhotani wa kiarie mundu kiumbe kana ona ti uhotani witu twike andu a Dagoretti South turoiga uhotani uyu ukuhotithio ni Ngai oguo rona tukiuga Mungu mbele tugarurire maundu tugie na rada safi thiini wa Dagoretti South noguo ndirakuhoya o uria we yumiririe ugituthura thiini wa nomination
wĩyumĩrie nĩguo kĩoneki gĩkĩ gĩkorwo gĩ kĩnene, na angĩkorwo wĩ mwĩtĩkia umenye Ngai agĩtũruta handũ atwerekeirie handũ ndũkahane mũtumia wa Loti, wĩhũgũre urore na kũrĩa tũroimĩte nĩtũrore mbere. Mheshimiwa kabira namba 3. Yes, gwenda gucokeria Ngai ngatho muno nĩ ũndũ wa gũkoragwo na kahinda ta gaka, na nĩ wega muno kwĩra andũ kamũingĩ kwayaga ndĩrĩ, na niĩ ona itharĩ ndĩrehoera kura na ĩmwe, nĩ gwenda kũhoera president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta kura, tondũ nĩ wĩra ũrĩa arutĩte na mĩaka ĩyo mĩnini, na ĩno noyo mbunge ĩrĩa ĩraikarire kahinda kanini muno, na nĩmona maũndũ marĩa arutĩte gũkũ Kenya, reri icio na maũndũ marĩa arutĩte ona ndangĩhota kũmaria. No rĩu njuge thirikari itũ ya Jubilee nĩtũĩ nĩ kũruta wĩra, na twacoka rita rĩngĩ nĩtũĩ andũ nĩmekuona rĩu mĩaka 5 mĩiganĩru, na njĩre andũ a Juja twĩ hamwe mũno na ndĩramacokeria ngatho, na nĩ moĩ nĩ ũndũ wa kũndara, ti atĩ nĩ ũgĩ ndĩ na mũingĩ, nĩkĩo twĩ namba 1 Central Kenya na namba 9 thĩinĩ wa Kenya gũkorwo twĩ na CDF management. Na nĩ wega mũno tondũ nĩ maronire nĩ ndaka obici ĩngĩ, nĩ ndĩragaire Juja constituency maita merĩ. Juja ndĩrĩonagĩra andũ Monday na Friday ngamonera harĩa toll, koguo ndĩ na obici igĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmenda, nĩ tũgũikarania nao mĩaka ĩno ĩngĩ 5, ndĩramacokeria ngatho mũno, no na hau mbere mangĩenda kũndindĩka na hau mbere no ngathiĩ. Asante sana atongoria nĩ ũndũ wanyu gũka, ndĩgũcokerie ngatho mũno, na njuge ũguo tũrathiĩ na mbere na kũhunjia thayũ tafadhali mũno, tondũ no tuge inyuĩ othe mwĩ Nairobi onokorwo wĩ Juja no nĩ Nairobi ona thĩinĩ wa metropolitan ona nĩ gũthiaga kuga twĩ thĩinĩ wa metropolis ya Nairobi. Rĩu rĩ twĩke campaign na tũhunjie thayũ, nĩ tondũ tũngĩaga thayũ bũrũri ũcio rũngĩ ciana citũ citigakorwo na handũ ha gũkorwo magĩikara. Na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri, tugaga ĩngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra kĩ, ndĩngĩkinyĩra nyeki. Koguo tũmenye mũno we wĩta mwĩroreri wa Kameme TV, we wĩta mũikia kura, ũmenye mũno nũ ũrathiĩ gũthura, ũthikĩrĩrie. Na nĩ ngwendaga kũharũnga, he handũ president araugire atĩrĩrĩ, mbunge ĩno ũrona rĩu ĩrathiĩ gũka, angĩkorwo atarĩ na thigari ciake, members of parliament thigari ciake ciĩna uniform teno, ĩyo nĩ debate maũndũ mamwe nĩ marĩte tondũ rĩu auga ũguo Maitu Mzito nĩ ũkũringa aja no uniform. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV, ndũkahutie mũtambo ũcio wa Kameme, oya ngeciri megũkorwo magĩcokereria na mwarimũ nĩgetha tũthome rũthiomi. Asante.